Akiaria hedi ya ishera sheshini ni ya wekodhu dhuri ya wa mimere tiga nete ya mogoga. Muruga meriri munene waru hogeru wa udhu dhuri ya wa mimera na mahiyo, Dr. Eric Mugube, ni augete jajo jero ya kurana na murimu waga e hari mahiyo, ni gokore kere kere rio isha ikuhe. From as early as 1970s, we have been working and researching on the ECF vaccine. And the vaccine actually is available. Mugube akiuga jajo giri magana matano na ireketi ya guthondekwo kuri igukoro ikirekererio kuri arimi akiuga thogora wa jajo iyo ugukoro iganeire muhuko wa murimi wa mahiyo. Up to about 500,000 doses of the vaccine have been sold, which has been sourced directly from us. At the moment we are in the process of producing another batch of another up to about 500,000 doses again, and we are happy that the demand for it is very high, and we hope and appeal to the government to continue supporting us so that we can produce more to support more farmers within Kenya. Mothuthuria wa mirimu iria irehagwo ni ngũkũ maruhonge-inĩ rũu Dr. Sam Ndung'u ni augĩte no marageria njĩra ingĩ cia kũhũrana na mũrimũ wa ngaĩ harĩ mahiũ. We are only producing to add a stock to what we had previously, so that we had quite a number of doses that have already been sold off. Jajo ĩrĩa ĩhũthĩkaga ihinda-inĩ rĩrĩ ya kũrũa na mũrimũ ũcio yathondekirũo mwaka-inĩ wa 1995. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wanyambura.